Unaona tari wana kono umuhuri ukumuhuri umuri atia. Umutongoria. We namba igiri. Tareke tuge wenu weru ukindi kukumuhuri umuri atia. His Excellency. Na ndukike mwira fire. His Excellency. Nimesikia Apollo akisema ikiti. Wewe si nimesikia ukikula mdomo huko ukisema uhuru. It is a slip of the tongue, absolutely, Your Excellency. I apologize, Your Excellency. Mimi sitaki mtu ambaye ako na slip, mimi nataka mtu ambaye ako na tongue. Tumalize ile daraja kwanza ya Tharaka Nithi. Ata Wewe, hebu kata simu ulie. Sivaya. Uko karibu na bibi. Hebu mpatie simu niongee naye. Nimetoka niko na huku nje kwa uaji, Your Excellency. Haya, lala salama basi. Lala salama. It's tricky. You know, lisemoro lipo. Kama halipo laja. Ona tani unaokuwa na mehu ya tinde githiururuka umuthi. Tani ule. Ede ya impeachment ya Rigathiri. Kwambiririe kugwetagwo uguo. Kugwetagwo. Na andu makagwa ndange impeachwo. Tondu magicagũrirwo hamwe ko impeachwo mathie hamwe ri. Yes. Haya. Mundu wetagwo Oscar Sudi akiandika 2 weeks. Yes. Niguo andikire 2 weeks. 2 weeks. Na ndongereirio ndungi. 2 weeks mwana witu ali muinuku. Safi na mitambo-ini akamemeka ukamwe ginige man Simon. Nina nigeto katatoke homoka. Yeah, to be a brave person. Yes. Kwa sababu uko na siri. Yes. Naye Yesu. Sasa si kama ni Mkristo mzuri angetuambia hii siri. Kila mtu amepewa ufunuo wake. Atuambie hii siri yake ni gani ambayo inamfanya awe jasiri. Na inamfanya arukaruke. Si unaona? Yes. Hii hapana mambo ya siri. Hii ni mambo ya mtu abiwe ndio aweze kuchagua kama ataenda mbinguni na kama ataenda jehanamu. Ahera kule ambako kutakuwa na kusaga meno na kulialia na kuangalia shetani in a way that you even don't believe it. Yes. Yeah, I can't believe that we are here with you. Yes. Yeah, and those angels alamako moheto it's a lot, but it's up to you to choose. Unachagua unataka kuishi maisha ya aina gani. Todo after all ni ati kuri undu umwe tu akihithirwo ati gutiri uri wathia gekatia agacoka akawahunduka tiga Jesu we mwene athire nake wahunduka na rikarania na atumwa ke thikũ 40 na riria athire agikimera I'm going to prepare kule biguni kwa sababu ya nyinyi. Na icoka ikimera muikare mumenyete ni mukunyarirwo na muciana murikatia ni mukuragwo. Yes. Aliwaambia hayo yote na akawafunulia na akaonyesha. Na gutikire mundu uri watuika ati ni athiete gacoka akauga na ku athia akora atia tiga muhunjia umwe wokite na mundu kuma na ikuru. Wala murioketi mundu ucio akiraga kaiga tiga ni ndukete na Ngai radiokirie nio anduikirie ndakuite na akauga uria arwarite mirimu ino etahonagwo. Agikiuga oragitwo ni murimu witagwo ati uthechanagwo cindano nyingi uriko ojugo mundu athecagwo cindano bote uyu wa TB one wa TB. Yes. Agikiuga murimu ucio niguo arwarite na riria athire thibitari agikatia akihuruka nayo ndungata ya Ngai hindi iria yaiguire mwanake ucio ni ahuruka igithie kuona mituke yari minene muno ikihoya muigereire guoko githuri-ini giake na muoyo uria warikitie guthie ugicoka riu agakiuria atiriri hindi o wakuite kwahanaga atia akiuga kiria onire Jerusalemu njeru na akiona barabara ciakitwo na thahabu na akiona Jesu aikarire giti giake giake kia unene thitiguo. Hindi mwe niguo wagicokire kanitha ucio mathomaga tondu ni matura mahunjagia uhoro ucio muno mahanaga mundu na nake tumwitaga ati ura wa mathanduku uria uga ni aturagia mathanduku murata uria witu uria mutuka muhunja acio mahanaga ucio
Ngai nake no tweherie Ngai Shaitani nake no tondu au no akwa atari Ngai ti Ngai Shaitani nake no ukiuma mundu aumite na kugecagi ga kwao agiuka kanitha-ini uriku ucio akeigua uira uria warutwo ni mundu uriku ni mwanake ucio haria podium-ini marikia ri akimuria King'iri niwe atauga ni wakuite wendire ni maundu macio we mingi wamenya ndukanjite guku ndukanjite ni unjui magithie magikira pastor ati kwi mundu wiku wamenya King'iri na ni wakwa gicagi mamuitire nginya gicoka gicagi King'iri King'iri kana we wamenya King'iri we wamenya King'iri Ewo cio nake atigirwo akianira wira na kuria kwao acoka gicagi uria arekirwo rathire ndirakora King'iri handu King'iri auma guku tondu mutamuonaga mutamuonaga ko kuria Nairobi maranjitĩire kanyũmba karĩa mũtungatĩri ekagĩrĩra nguo niĩ ndĩrahonokire ciarera atĩ andũ ndamenya King'iri rĩrĩa ndamwĩtire rĩtwa no rĩo tu manjĩtire makĩnjĩra ũrĩa mũndũ etagwo na hau thĩ nĩtarĩ ũndũ mwega ũrenda kwĩrwo makĩnjĩra ndikanoneke kũu rĩngĩ na ndeto icio ngire kana ngue ĩkorwo ndikwenda ũcio nowe mũndũ ũngĩ wa kerĩ ũcio nowe mũndũ ũngĩ wa kerĩ reke ngwĩre ũhoro wa scamming rĩ ĩkoragwo ĩkuo na nĩ nyingĩ mũno. In fact na ta rĩu last year last year nĩ harĩ na ũhoro warĩ mũnene mũno wa kĩndũ twĩtaga rapture na rapture nĩ ũhoro wa Jesu gũcoka rita rĩa kerĩ na ta rĩu ndonaga he mũtungatĩri ũngĩ ndonaga na nĩ wakuma kũrĩa South Africa akiuga rapture goka I think mweri-inĩ wa September na mweri-inĩ kana mweri-inĩ wa 10 na akauga we maririe na Jesu we mwene maririe nau na Jesu we mwene yahĩtũka rĩ tondũ nĩ yakĩhĩtũkire tondũ tũkĩrĩ ohana Jesu tithekĩrĩ mũcoku ndũgithĩ ũtirakĩrĩ ũhoro wa last year ona tu video twake ndituonaga ndekĩraga video njerũ rĩu aca nĩ acokire akĩingĩra na gũkũ ũguo gĩthaka nĩ ũndũ wa gũkĩhitha nĩ ũndũ wa kĩ maheni tondũ andũ nĩ mahenanagia mũno na rĩtwa rĩa Jesu na gũtirĩ ũndũ ũtangĩrwo na gũtirĩ ũndũ ũtangĩigua na rĩu nĩ gũkĩrĩ angĩ rĩu makoragwo marĩ hatari kwa usalama acio matiaragia ing'ang'a-inĩ aca acio nĩ agũgũkora ukĩigua nginya mũndũ akiuga na ndũmĩrĩri ya president atĩ na arenda we tondũ we no ũhote kũmũkinyĩria kwĩna ndũmĩrĩri ya president ndĩnayo na rĩu ũngĩhota tu kũnyona kũnjĩtĩkia ũrĩa ingĩkĩmũkinyĩra tu tondũ tingĩhengerage mũndũ ũngĩ ũreciria igakorwo na ndũmĩrĩri ya president ya andũ aya angĩakoretwo na igana atĩa mwananchi wa kawaida mandakaragia tondu okaga kwira atiriri ena ndumiriri akwira atiriu fireman maundu macio maramũthungũka akwira ndina ndumiriri ya fireman na ndenda undeithie na ni gwitu nie nyumite njabi-ini na njukite maguru ndirokire maguru njukite ngiragirira koguo ungicoka unjethere 200 tu makunduta haha kunginyia gwitu ri he ungi wokite na agatonye haria thi akiuga na ndumiriri agatonye gitiguo ndio amureheire gatonye hitukire hau na ndamumenyire ukirigithia atiriri Ngai no agutume na ndumiriri na acoke akuime kumenya umwene ndumiriri aza arĩa kana mamũregia makamũria ugirie ukwendaga u gatonye akiri ucio wahitukira haha na mwao ũkĩnjĩra nĩkĩ tũgwĩkwĩra na ndũĩ ũkĩrĩ na ndũmĩrĩri kaĩ ũngĩkorwo na ndũmĩrĩri na hĩnĩ na kũwe rĩu thiĩ iroka rĩu akiuga ndaima na bea na nĩ ma Well, I miss you. Sweetie. Anaitana majina zote. The tamu tamu. Na akimwira tumaundu tu ni tumaundu tungĩarĩrĩirie. Na watunenehirie tũgĩtuĩka thoko. Twakĩrĩma.
there is something that has been happening. Yeah, and over the weekend, yes, there is a lot that have been said. Yes, especially politically. And we have one Junet Mohammed. The guy is now talking. Yes. Na Junet ndi araugiri atiriri. Hindi ya impeachment ri. Yes. Ni makunjirwo. Wega. Yes. Na arakira rori atiriri. Mukunjiri ora twakunjirwo ri. Amwe itu magite gwaka niki tondu ngunjo yo yari njiganu mundu akue na boma musuri. Kwaguo iyo tigiri 10. Acha. Ti milioni 1. Acha. Yes. Nikuga ati mundu ucio kigwa mundu akiuria agite gukorwo acenjetie nyumba. Yes. Nikuga ati nikuma 10 guthie na iguru. Ni toindo twega. Ni tunyamu twega ni ngunjo yari ya mundu mugima. Ngunjo kurikana na undu ria wakiriho mbere yao. Yes. Na undu ucio araigira ni umumakitie muno. Ati kuonaga ati amwe ao aria makunjirwo. Matire na boma musuri. Yes. Na arakira aracoka arongerera arakiuga riu ri inyuo mutikamake andu aitu mutikamake gite giki kia namba 2 ri ti ari ithuĩ ri ni tuneanite ritwa ria umwe witu. Yes. In 2027. Yes. ni tuneanite ritwa ririku umwe witu. Gweciria nake uria wigite-ini kiu ararakara muno araugire tutire kundu turathie na tutirauma ndungiaka nyumba yarikia wikirite nginya TV ucoke ume ugaikara mutitu. Acio mongire marenda gutuikaikia tuikara na oko. Araka kwire siasa ni siasa. Aka kwire ciugo icio twana cigua muno na guikara mutitu ni raithi. It's very easy. Guikara heho-ini kwa njanjo muno. Uringitie gwaka nyumba no gekira TV. Yes. No kaura plaster. No guikara heho-ini no wike atia. No guikare raithi muno. No, these guys material they have no chill. They are not missing their words. No. Kumo hindi oria ya uyu Gen Z. Uyu wa power. Yes. Tunataka power. Oburu. Augire wega akiwa gitekeria ile kiti tunalenga. Niguo igire. Ni ile ya namba 2. Ni ile ambayo iko na kideki. Hiyo ndio tunafanya nini? Tunalenga. Riu ni hagikoretwo na kindu kiragitwo consistency. Yes. Thino wandetu eriku. Iyo. Wandetu eno. Na ngwci andikio mwana uyu witu ri. Riu onathie kuria arathie ndiramurorete ngona ni araria na marakara maingi muno handu harakinyire nginya arare muno kumukania ritwa ria munene wa bururi aramwita Uhuru. Ni hangirire iraruta wira sawa sawa. Itingihota ukirikana yo ndio we out. Kwa jela ni uramenya it is just a matter of less than 1 year. Weherere gite kiu nake mundu ria tutungiuga ati ni mundu ungiguteithia tondu wakwa nyuna ni urateithirie na ni muteithitie muno ri arakira akauga atiriri we ona weherio ithuĩ no tukunyita mbaru uria Ati no best friend. Uyu ni brata wangu. No bado ko kwira atiriri. Na ariko moga gukinyia hau ĩ. Twambe turorereria hau haroka. Tutambite kwaria horo wa kumweheria. Ucio aramwira atiriri. We ona werwo kunja indo ri. Ithuĩ tutigatige gu support kuria. Ithuĩ tutiraima kuu. Riu ukarigu atiriri kari na kuu Ngai. Mwana ucio itu ndari na thayo. No, in politics. No, in politics. Siasa ni siasa. Na waingira kuo ri mo orira watikira kuingira siasa inde ugetikira maundu maingi. Thino ri ukoragwo wiho ni atiriri. No utonye into political oblivion. Yes. Especially for the number 2. Yes. Wabe menya atiriri. Agichuhorwo hau ri. Ndari na mayu ma gukorwo ati no ende guthie number 1. Aca mayu macio ni onekaga ndari wanyita ona ndio kana koragwo nake na ambition iyo reke tuge ndio ndaigua le na ambition iyo ni na utuika namba 2 ngwiciria nda ugikara ro hau ndo menya atiriri wari ungichuhurwo hau ri ndungicoka riu ringi na guku thutha aca ati urari deputy president tucoke tuigua ati urahuranira giti gia Tharaka kia governor kana kia ni tukuria what really happened but no Kenya nduri undu tangika Kenyans can do anything ni ukuma giti kia namba 2 ruga kejoke ngarutie nditi no umite giti kia namba 2 ta mwana ucio witu ri acoke ningi turaigwe kuria Tharaka akiruira governor thina ni riri thina uria wiho ni atiriri
nĩ ta mũndũ gũkwĩra nĩ gũgũtunya mũkaguo no anyita na arera andũ hatharani next year mwĩra katane ndiĩ ngakorwo na nyina wa Wangari andale ida la miss na tiatene le maugire ogwo tene le gotiroka kora kuga tene kana tene le mero wa teretha asa nigo ni gaikara agicokagira umenye kiriari umenye gite kiu kia namba 2 ri ni kirendwo nginya ni andu a coast no anyita koguo mena bata muno na giturua kiu mena bata muno na giturua kiu gia namba 2 ni maraiga ati gite kiu no kinengerwo Njoho anyita tondu nao ati ni makoretwo masupportete thirikari haya mwana uyu ungi naguo ri Julius akaiga atiriri atiari maritwa mothe mauparanya nginya ria kubatithio ni tuneanite riu ri kiria kiraruirwo ri kiraruirwo gite giikarire gite kina mundu no menye gite kiu uru wake no umwe tu ati no nginya worotwo wanyita no nginya wike atia woroto na uri rakuorota ni uri wi hau iguru waku ni uri wi hau iguru waku no nginya akuorote koguo tigite gia kuga atiriri ati ni gucoka kwi muingi ati kuhuranira kwi muingi tondu gite kia namba 2 ri gitihuranagirwo na kura yao yake ya muingi asa ni ki ati ni akuorote arikia gukuorota ni mugathie barotina nake wanyita riu gwiciria kundu ku gutirakomu gutirakomu na tondu mwana ucio itu ni nyona atangirira na ihenya ni ndirona ta andu no nginya kone aririte aigua nginya mundu gwitwo Junet king'ang'aini mundu gwitwo Power uyu Jenzi mundu gwitwo Buru Odinga na acio nio meharia thirikari-ini acio nio maragia na uria nio maragia nake yo na no kore Jenzi ni maragia maita maingi muno na mutongoria wa bururi ona gukira mwana uyu witu exactly no na tari wana kono umuhuri ukumuhurira umuria atia umutongoria we namba 2 tereke tuge we no eri ukindi kiukumuhurira umuria atia na ndungikimwira faya nimesikia Apollo akisema hiki wewe si nimesikia ukikula mdomo huko ukisema uhuru it is a slip of the tongue. I'm sorry, Your Excellency. I apologize, Your Excellency. Mimi sitaki mtu ambaye ako na slip, mimi nataka mtu ambaye ako na tongue. Tumalize ile tuacha kwanza haraka hivi. We, ebu kata simu ulie. Uko karibu na bibi. Ebu mpatie simu niongee. Nimetoka niko na huku nje kwa uaji, Your Excellency. Haya, lala salama basi. Lala salama. It's tricky. You know, lisemoro lipo. Kama lipo raja. Ona tani una uko na mehu atinde githiururuka muthi. Tani uri. Ede ya impeachment ya Rigathiri. Kwambiririe kugwetagwo guo. Kugwetagwo. Na andu makagwa ndange impeachwo. Tondu magicagurirwo hamako niko impeachwo mathie hamwe ri. Yes. Haya. Mundu wetagwo Oscar ri. Sudi akiandika 2 weeks. Yes. Niguo andikire. 2 weeks. 2 weeks. Na ndongereire undu ungi. 2 weeks mwana witu ali muinuku. Marakira makiuragia atiriri. O acio no mauria president kumwira. Makamwira riu ri kirima nigithiu. Tuti undu ungi tungika riu haria tukinyite kirima ni kimuico. Na turakibatara. Yes. Akamera riu ri gutiri undu ungikwo. Na riu gite kiu gitingigicoka ki ningi kirimaini magacoka makamwira riu kou ri ona ngigituika ati namba 2 ni aguteithia muno ri mena kura milioni 2 cie mwena ucio na ti ciothe ungika atia ungiona riu gwiciana mo mathabu maria mareka na ni marikitie na tena riri ndui no kumwagira nginya gitio taru guthie kugaga ni muneanite maritwa na ni mugite no ri uratwe na you know they are talking with finality. Yes talking with finality. Koguo ni moy
na no nginya korwo hiyo na namba ĩmwe nĩetĩkĩrĩte nikio malaria mena confidence yoguo. Yes wambe umenye gwathuka rĩrĩa gwathũkire mũno rĩ hĩndĩ ya impeachment rĩ kindu kuma mweri-inĩ wa ndiarika kwa mweri-inĩ anga wa kĩrĩ mambire makimunya Rigathi thĩinĩ wa WhatsApp group urigana kigogo tĩrĩa areheririo ri WhatsApp group ine nĩ itumbĩ ambire akimunywo urirangĩmera gũgĩcoka ũgĩikare tondũ rĩu ona ũngĩrora namba igĩrĩ nĩ araria na hasira ĩiga igũrũ mũno tondu naho ni kwagirwo gitio muno tondu ona gikorwo mukite thirikari-ini yo guteithiriria ni undu wa 2027 ri mutibataire kuga gite kiria njikariire ati nikio muorotete na ti kuga rita rimwe ni gucokerithagia koguo ni kwiyuria atiriri mundu gwitwo Junet riu no macemanie na namba igiri magaithanie reke njuge koni niwe ndingimugeithia kana Oparanya ucio ndingimugeithia Nĩronire Mwangi kĩonjũria kĩrĩa gũgeithia Karũngũ kamwĩtũ nake Karũngũ aramwĩra wĩ one time. No, the politics are becoming interesting daily. Of course. Yes. Of course. No ta imagine rĩu wainuka. Andũ matirana gũkũ makiuga marenda gĩtĩ gĩaku wainuka. Rĩu mwĩna mũtumia waku. Mwĩna mũtumia waku. Akũria na rĩu tondũ njiguire nginya Junet nĩaracokerio kaũndũ karĩa Oburu akoretwo akiuga rĩ. Na no ndakaiguĩte o rĩngĩ mĩcemanio-inĩ ya ODM rĩ. Rĩu ũrona handũ hau atĩa tondũ ndũ mahota gũkweheria thikũ itarĩ nginyu. Rona atia riu tathi ndugera itumbĩ ndikwenda kwenda itari na maguru ethi ndugera itumbĩ we nĩ kwĩbanga nĩgetha tutikae wekwo mũrebanga nao ũrĩa warĩ hau ekirwo agũthamithio indo cia thamithagio ũtukũ nĩ tondũ ona nĩwe waugaga atĩ nĩũrenda kũingĩra nyũmba ĩyo ona Rigathi akoe mũrakaru mũno auga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩwe woire gĩtĩ gĩakwa angĩarĩ mwega ko ndetĩkĩrire ona kiara mũiguĩrĩire tha gũcia ona rĩrĩa araria na gũkũ kũndũ mĩcemanio-inĩ akaria mĩero mweke-inĩ akoragwo na intelligence ya kũigana mũndũ ũyũ ĩrĩa akoragwo na tondũ rĩrĩ arerire andũ aramera Njohi ũyũ mũndũ ekũringaringwo wega koguo ndagacoke kũhũ inyuĩ ambai mũtigane nake kaĩ ona kiumia gĩkĩrĩ gĩthiru Junet atanauga gĩtĩ nĩ kĩa Oparanya wĩciragia matitemanagia ndũgeciete Junet atĩ nĩ gũkĩrwo arokĩrire ũguo from nowhere arauga gĩtĩ kĩa atĩ aroka atĩ kuga atĩ gĩtĩ kĩa Oparanya there are meetings that have been done ikoretwo igĩthiĩ na rĩu na ndetwe kambi na gũkerwo we nĩ wokaga gweta nĩ wokaga gweta mambagĩrĩrio gũtest the water we nĩ wokaga gweta nake ng'ania gwete ona rĩu ta imagine wĩ mũcemanio kũndũ kũngĩ ũkamũkagĩra ka message wĩ thimũ-inĩ yaku umesikia chenye Junet amesema nini na wakati amesema nini akaũcokeria agakwĩra hiyo umekaria ni ya Oparanya maroga mboka iga atĩrĩrĩ hatuwezi jenga nyumba, we cannot build a house and then we put even tiles we put even a TV and then we move out and stay in the forest wale wamekuja huko akina Oparanya wakikuja tutakaa nao huko na mũndũ ũngĩ akaiga mũtitũ nĩguo waku unastahili kukaa kwa msitu no you belong to the forest mũndũ ũngĩ arauga hasira no nginya azia waikira azia zaidi unakubali na no akimenya tutigetie o just mwaka ũmwe to the elections ono wako na elections cia mweri wa kanana mwaka ũyũ tukite there will be a lot it's a long time ihinda rĩu rĩa mwaka ũmwe ihinda inene mũno siasa-inĩ kĩrĩa ndĩna ndingĩkorwo na tetesi no atĩ hena hinya mũno kwamba gũkĩinũkia mwana ũcio witũ gũtuĩka atĩ nĩ mamũ-impeach rĩngĩ ningĩ ndĩ ũcio rĩu ndiũĩ kana nĩ impeachment gĩthiĩ kana no ũrĩa kiuge no I think no impeachment tondũ nĩ gwagĩthirire horo wa roadside declaration ya kuga no ũthiaga atĩrĩrĩ andũ au tindoke mo impeach rĩ mawĩra make mothe onengeraga mũndũ ũngĩ onake ekĩtwo ũguo okĩra no atindire wa mici kũu na rĩu ũndũ ũngĩ onake agũkaĩra gũtirĩ mũndũ wamenyaga kande okera kana no ikiriria geta andũ ao akamerũ magatinda kũu makĩrĩa regeza makĩrĩa regeza
not your office kaso gakehererio budget yothe akahũthĩra mbia ciake nĩguo gũthiaga reke tweterere tuone no ũhoro ũcio wa andũ acio nĩ makoragwo matwagĩte mũno kuma o gũtwĩta hiti rĩu gũkĩanĩra gĩtĩ kĩa mwana witũ nĩ makoragwo matwagĩte mũno Seragei nake ndakomaga Mũrũkomeni nake ndakomaga andũ acio ndigwĩciria in their mind mationaga toro especially ũngĩgweta rĩtwa Gachagua kana o harĩa ũtarĩ na mũndũ ta Mũrũkomeni ona nginya nĩ mũiguagĩra tha araugire Rigathĩ nĩwe mwene guns nake Rigathĩ arauga atĩrĩrĩ Mũrũkomeni nĩwe mwene guns tukiuge atia we are watching. No, we should. We're watching and waiting to see how they will treat that man. The son of the soil. The son of the soil, but he's a cornered man. Very. He's a cornered man. Very. Yes. Very. Iwe ni cornered. He's cornered. Very. Katuone ni tukuigua horo kuma kwi mundu gwitwo Regina Wanga niwe. Kana mundu gwitwo Sir James. Acio ndio matindanagia nake makiaria thimo. Matwĩra maraigua akiuga atia kana nĩ marerwo kawĩra kao kahota kuga rĩu baithe kũngĩtuĩka nĩ gwaikara ũguo na Sir James nĩ ekũhũta mũno kũhũta no rĩu reke tweterere we see what will happen. Yes, but it's not a good thing. No, it's not. Especially kũbiraga wĩ threatened na atĩ gĩtĩ gĩaku nĩ ta kĩrandi kĩrĩ o vacant ũgĩikarĩire na reke ngwĩre nona taru tuge angemunyorwo riu ni hindi ungeigua maundu maingi uigua maundu maingi hota kuigua kiraka igatiriri ni ona kuma mweri wa 3 ndari anjoera thimu tutiarĩtie na president makoyo wothe tutiarĩtie na president ndari anjoera thimu ori atiriri ati kota muhuragira ndahurira maita merĩ kĩoyagwo nĩ Faruku ngĩtigana nake ndio ndahuragira onani ndaneharĩrĩria rĩrĩa aramenyire andũ arĩa aroka kwarĩria ndanaharĩria topic ndoi kwĩ maũndũ very obvious tarĩu atĩ nduĩkĩte atĩ ndamwĩta nĩ niĩ ndĩramwarĩria nyambĩrĩrie rĩu kũmwĩra atĩ thĩinĩ wa kĩhiko mĩaka ya mbere 3 nĩ koragwo na rugarĩ mwega mũno nĩ koragwo nĩkĩ kĩu rĩu ũratwĩra tũikarĩtie mĩaka 10 nĩ torarĩria andũ matahikanĩtie rĩ nĩ no nginya ũrore your clientele arĩa mokĩte ũmarĩrie mahana atĩa na ningĩ ũtige ciũria itarĩ na magũrũ maũndũ personal tondũ ndũngĩũria kĩũria ta kĩu tũgũkirĩre aca tũgũcokeria ũrenda atĩa wĩke atĩa rĩu wamenya atĩrĩrĩ we atĩrĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩũria tiga ũcio nĩkĩo ũratwĩtĩte sahiyo inakuaga pengine ona no kwa rĩngĩ mũndũ ũcio ũrorio ũguo nĩ mũtungatĩri we nĩwe ũngĩamba gũtũcokeria we no ũcokie waku no ti ũtũrie ti ũtũrie we nĩ ũratwĩre we no ũthuthuria ũrĩa wanekwo rĩ ũtuĩkaga 99.11 matingĩcokia arĩa menao 99.11 utie mũndũ tangĩenda kũgarũrĩra ngima na ngando nĩ chance ĩyo ya mweke ũcio ũkoragwo wagĩte koremo utuĩkaga 99.11 utuĩkaga they wouldn't go for it they won't. They were given another chance. No, there is a lot. There is a lot na nĩ gũkĩrĩ ona yakĩrĩa 1% ya gũkiuga kava irimũ rĩti kũrĩa gakũnina ngũkuga atĩrĩrĩ ona mũmathai ndatũraga kĩ riumĩrĩro life moves on
Ndukite thi ndogutura muno. Icio nĩ ciũria irĩkũ aroka kũria rĩu gũkũ. Ciũria cia mũthemba ũrĩkũ. Angĩkorwo wĩharĩirie. Na rĩngĩ mũkire kwarĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ta ma investment. Yes, biacara kana life skills. Life skills. No rĩu wambĩrĩrie kũria cio. Rĩu gwĩciũria by the way ũrora gũkona mũndũ ũcio nĩma ndekwĩharĩirie kana citakũmenyaga nĩ ararĩria. Ningĩ kĩũria ta kĩu tigo kĩagĩrĩirwo kwambĩrĩria. Aca. Kĩu nĩ gĩgũtũma andũ marakare. Tondũ nĩ kĩũria wĩcirĩtie na wĩna anja yakĩo. Arakũria nĩkĩ. Na ti maũndũ public nĩ ũndũ very personal. Nĩ ũndũ ũtũraga naguo. Na wĩciragia o mũthenya. Every other minute. But it's not for public consumption. Andũ aingĩ mũno moragia ko thirikari nĩ twaragĩrwo mũtumia agacenjeria mũndũ. Ũthira-inĩ ĩgĩkoragwo ĩnene ta ĩyo. Na twara ũyũ wakwa harĩa kambĩ. Na mũrarĩhĩra eCitizen. We nĩ ũrarĩhire. Niĩ ndarĩhire last week nĩ ihinda njagĩte rĩa gũtwara. Warĩhire tene we. Ndĩrarĩ hau ndĩrakora raini niĩ ndĩramba gũcoka. Na ndĩraigua ndĩrahũahũa nĩkĩo na njagĩte gũthiĩ. Ndĩraigua ndĩrahũahũa. Kĩnuthia rĩ nĩathire. Ararĩ namba 3,000 cia 600. Kaĩ thirikari ĩtangĩthondeka ũndũ ũngĩ ĩgagĩtaga andũ 10. Wagĩthiĩ ũkauria arabu kũrathiĩ atĩa. Thĩna ũrĩa mũnene na wĩkũ nĩ maraiga mũndũ mũno. Nĩwe ũngĩgacagũra ũngĩ. Tondũ enda gũcokera mahĩtia marĩa wĩkĩte. Hau hagũcagũra nĩho andũ maraikara. Ngai ndarehire kana gũtiokire tũtiakorire ũhoro ũndũire ta ũcio. Ona rĩu andũ no maracenjanio. Ona rĩu no rĩu thĩna nĩ atĩ macenjanagio no matithiaga. Rĩu nĩ gũcenjania marĩ kũrĩa marĩ. Macenjanagio marĩ kũrĩa marĩ. Akoya mũciĩ ndaumaga mũciĩ athiaga agacenjania agacoka. Kũrĩ macenjanagia permanently ta ithe wa mũraya ũrĩa waimire gwake agĩthiĩ gwake. Rĩu ũngĩona rĩu ciũria imwe warĩkia andũ marĩkia kũina wega hĩndĩ ĩrĩa maikara thĩ atĩ ũyũ nĩyo the opening statement. Ngwenda woe time wĩcirie mũtumia ũcio ũkoragwo nake rĩ mahinda mangĩtuĩka nĩ macokio na thutha rĩ no mũhikie rĩngĩ. Oya guoko igũrũ hau ageciria nĩ anja ya kuga kana no mũcoka andũ ũngĩmũcokia. Mũnene ngũragia atĩrĩrĩ nĩkĩo gĩtũrehire gũkũ. Ingo nĩ mũrĩte mũndũ 5,000. Especially because andũ matirĩ chills. No, they have no chills. Andũ matirĩ chills thaa ici ndũngĩũka kwarĩrie kwĩra andũ dances magweterera atĩ ũmarĩrie atĩ tondũ nĩwe ũraria. Atĩ weka nĩwe ũ? Ũtirĩ. Nĩwe speaker of the day. Nduona ũrĩa tũmeme tũtunyanagwo rĩu? Yes. Nginya gũkũ event-inĩ. Nduona ũrĩa tũtunyanagwo? Yes. Wathiĩ off mark. Ndagĩka ĩmwe. Nĩ ũtunywo. Ũgũtunywo tu. Na nĩ tene nĩwona andũ mahehanĩrĩra na gũkũ thutha ũkaigua nginya ũrĩa wĩna kameme nĩ tawe mũnene biũ tondũ arauga atĩ mũreke ndĩki ũrĩa ndĩrauga. Aca gũtirĩ tũtirareka. Okorwo ũrĩa ũraria tũtirarisonĩti naguo. Tũtirarisonĩti no ũhoro ũcio. Tutakutoa hapo. Tunakutoa. Ũiguaga andũ mambia kuga nĩehere rĩu wethiĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio watũrehera. Andũ matiehoro ũrĩa nginya atungatĩri ũrĩa mũtungatĩri ũkaga atĩ akambĩrĩria gũthomagĩra andũ. Rĩu ũkoraga rĩu andũ nĩ mararia na nĩ ũkoragwo mũtingĩtuĩka atĩ twakĩrĩkia kũina wega ũcoke wambie gũtũria ciũria cia mũthemba ta ũcio. Rĩu andũ nĩ mararemwo nĩ gũtunywo kamero. Nĩ gũtunywo kana andũ mokĩre maume na mathiĩ. Andũ nĩ mokĩraga makauma na magathiĩ ona tũkĩonete gũkũ videos kona mũndũ ũcio rĩrĩa athiĩ kũrũgama hau kona mũndũ wa mbere nĩ acomoka wa kerĩ nĩ acomoka wa gatatũ nĩ acomoka akiuga arĩkia andũ 50 hatirĩ wacaenda koguo mũno nginya aikare akĩroraga mũno.
ambia nusalamie sana. Salimika sana. No mbere ya nginyete na kuhe mundu turari nake. Enda turaragia arakijira kwao kanitha ni kanitha ni irigite kuiywo. Ni kwina anake magite mitugo pio. Maraiya nginya kanitha-ini. Maraiya nginya kanitha-ini. Riu haria turariri towe turakeragia nake there was also some like other two women who were there. Mutumia maraiga atiri na mutumia age ni kindu around arorete 40 hau maraiga ati kanitha ti hindi ciambiriria gwika atia kuiywo na nima no arauga kaundu very interesting. Araiga atiriri mwaka-ini wa kindu ndikana araugire around 92 hau uguo 1992 hau uguo. Arauga atiriri in 1992 she was dating a young man then. No anyita makoretwo macemania na mwanake koguo na magakiambiriria gwaka ndugu yake wendo na hindi mweri ni athire kwa mwanake ora mundu athiake kugucera agithie gucera ati muthenya wari wa Saturday na ni abangite ona ni ekurara no ndararire anyita ni abangite ni gwika atia ni ekurara no ndekire atia ndararire ndake muria wake agire gukirara niki na wakiri mweterere arauga nikiri akorire thini wa nyumba iriku ya mwanake tondu ni akorire horn speaker igiri ciandikitwo kanitha fulani kiria gikoguo kihana uguo na ciari cia kanitha wa Idi akiuga rajita agegaja akiuga ndambire gutuika surprise ni undu wa kindu gitagwo horn speaker to no ko hi ni akihetwo igireleki ucio wa gugiciga agagithie nacio Sunday mwanake oyo ari na kindu gitagwo wall unit no anyita ari na ki wall unit na tondu niwe okirire uko uri riria mwanake atichukire kidogo ati akiamba kuma ari agiciria ni wega aikie ritho thiini wa wall unit kiria getumire ndakarare ri ni kuona sakramenti kundu kuriku na ngiona nginya ria nene ndio kana ro abega gwitu gathoreki he sakramenti ria nene na icingi tutunini ria nene oya gwo iguru mukona no anyita na ria ngiri turia tungi tunini turia fathokaga natuo haria mwanake oyite yo nene na tunini ati mutumia wake hezuguri una menyire kana indo icio ciaiyitwo kanitha-ini kana niki giathiite na mbere but the point was ndahotire kumuria no ni acokire akihe cuguri akimwira ni etwo na riu ri ona wega kaba eke atia athiire mathaa macio ri ndekwenda gucererwo he kaundu ariganirwo ni kubatara guthie gwika atia agikimuhagi na ni kwigutia kiri thimu hindi iyo that was the last that they saw one another ndacokire ukamwetha ringi agire ona kono muici ti muici waka ona kono kunditi muici ndanginditi mundu raiya indo cia kanitha mekuria thina muno mundu raiya sakramenti na on speaker airagi ya on speaker katika tara ria campaign ugaciana ingoyo matuko maciori iria ciohagirirwo riri nja wa kanitha ngwiciria nicio mohorete iria ciohagirwo kicio nwaciona gikanegena mahinda meo kurakoragwo na on speakers icio makanitha-ini ati ona ukihituka ni uraigua kiria kirekatia kirathi na mbere kanitha-ini I tend to think riria makivunjire kanitha-ri macokire magikigwo na on speaker tutigutiga makihora nyamu magika atia magithie nacio ona ni ndiramwira hau no atuire kiria itua riega tondu ona korwo no gukinditi muici-ri ti wega kundeti mundu rainukia sakramenti aca ti muici wa sakramenti na ciahota gukorwo ringi ciakirio ndathime sakramenti ici agikire atia ainukitie ndungimenya no andu ni maiyire ndacoka ria na atumia ni mwionagira uhoro amwete he undu ungihiu ri wona
andu ni kwetagara gwetana kuria na mundu urakuria ndu mui. No, that was interesting. Yes, that was interesting. Yes. No, you can date a thief. Yes, but not such a kind of a thief. Yes. No muri thina muno no kiugo nditaga muici. Okaroke heana story. Ona mwana Kemani iri hau ri. Ona mwana Kemani, Kemani ni ndimui. Ni hamwe atwara irio ni Sacramento. Athire kanitha akeia. Mukirario ni Sacramento. Bio ndacikorire gwake. Na nyamu icio by the itire cama. Ati ale moisi na chachu waini yetakaia chachu waini yetakaia honi speaker mana ici kanitha-inĩ mana iyo na kũrika kũhingo maire kũndũ na magĩtiga magĩte mate mamũtĩ nĩ matigire mathiĩ kahinda kũu kanitha-inĩ acio marĩ ũru proper acio marĩ ũru. Yes, no na hona kono kũiya-rĩ indo cia kanitha nĩ itiganwo nacio no karora kanitha nyingĩ rĩ wona atĩ rĩngĩ nĩ cia mabati kana kĩrĩ he mũndũ ũkoragwo dedicated na gũkua indo iria ikuhuthikaga we kanitha iguagwo nginya itĩ gatigwo indo cia plastic by the kũndũ kũingĩ ititigagwo rĩu kanitha-inĩ gatigwo ciĩ kanitha ũcio gatigwo wĩ kĩbege kĩberi ndũrĩ kĩndũ ũkona sound he na mũndũ wa nduthi ikĩrĩkia nĩo ha indo cia sound na itĩ cia plastic na itĩ tu ũiyĩte honi speaker na ngwĩciona no kohi nĩ maiyĩte indo ingĩ nĩ kwendia endete icio nĩ gũtigara ciakĩte ciatigarĩte Sacramento agakĩrĩaga o kamwe akauga nĩ mwĩrĩ wa Kristo ũrĩ mwĩrĩ wa Kristo ate akaushika akaumega na akapatia mfuasi wake akisema toaeni Tenera gene yasia